nagotikage ugitawe rwimbo rwega muno makiria na ni rwa mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante. High five. High five. Karibu sana. Asante. Na ihoya ryaku ni rikinyeire Ngai rya kwenda muno muno guka Kameme. Niguo. Ndukigeithie mwiroreri wa Kameme. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia na makiria nyambe njokie ngatho ni gitio kinene gukorwo ndi Kameme TV. Ndacokia ngatho na ndakugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV. Karibu sana. Tugoce Ngai hamwe. Otana gitwiro ria witagwo? Jitagwo Nelly. Nelly. Yes. That is my artist name. Na gigocaga Ngai. Ingigutumira kanyamu witagwo? Ugukora ritwa ritagwo Nelly Nyambura. Koguo Nyambura. Nelly ndi maritwa maingi by the way. Mothe ni maku. Wow, thank you muno makiria. Nelly aumite mwena uriku? Nelly aumite Muranga, Mugoiri. Kuu nikuo gwitu, nikuo ndereirwo, nikuo unini wakwa wothe ngurire, ngathomera Muranga bado, primary, secondary. Riu ngacoka ngakiuma na kuu ngoka ma college na guku Nairobi. Wow, thank you muno makiria. Na uhoro wa kuina waumire ku mundu gwitwo Nelly? Reke njuge uhoro wakwa wa kuina ri waumire undu iterigiriire. Tau ni ndendete muno aini na uria mainaga, na ni ndendete kuthikiriria nyimbo tondu ndaigua cikindathima. No ndiamenyaga no nyine Kezia, ona ndi ndeciria no nyandike rwimbo. Na hindi ino ni muini uriku uyu wa gukenagia muno muno? Ni ndendete Angela Chibaronza. Yo ni miaka ya tene Kezia tikani waciaritwo. But I thank God ni ndendete Angela muno na guicoka uyu Kashiro wa GP. Riu ngaigua ni nyendete, ngaiguaga no ndaigua kienda guciriria nyimbo ini. Andu angi niguo wa kuguciririe wini-ini. Tondu ni ndirikanaga muthenya umwe twathiete, reke nyihie uhoro, ni twathiete rimwe get together mucii uria andu macemanagia mugakiaria uhoro wa uria mwaturaga. Na my sister akijira atiriri, ndaririe na my dad aranjira atiriri, athire wira agigutiga no ndonaga ta agagukora. Nake my mom ni anjirite ndandi kanini muno ndaciarwo uguo ni ndarwarire muno. Akijira andwarire thibitari gugikinya handu akinenganiriria kwi manasi ciugo akiuga atiriri, Ngai kana gakwa ni gathira na akiehera no ndiathirire. So riria ndaiguire my sister njokirira ndu cio ri ni ndeciririe muno ngira Ngai atiriri, then there must be a reason, he gitumi giakwa gia gutura. Na muthenya ucio tondu ni twakiria ingi ni ndathire karumu gakwa nikuo ndakomire, na ngira Ngai no nyende Ngai unjiguuririe unjire niki gitumi giakwa gia gutura. Tondu ndi kanini biu mami ni onete ta ndathira, ndakura kura ningi ndi wa tumiaka twiri tutatu, my dad andora uguo akarigo uyu ni ngamukora ni kurwara. Ngira Ngai there must be hena gitumi giakwa gia gutura. Na ndahoire utuku ucio Kezia ni ndarigaga uria andu magitungaga no kiningiandikire rwimbo tondu ndandikaga compositions no ciukiria tune ri ciguka atia. Muthenya ucio ndahoire ni ndainire nyimbo nyingi muno, roro rumwe ru rwa gutire tawe ndiririire ngigwa tune ciambia ku flow na ngiambia kuina. Ngiuga atiri ikaingeina. That was 2015 December. Uru ni rwa rwimbo ndiraina kana rwa mundu? Ndambirie kuina worship cia andu aria njui, ngicoka ngikora nyinite nyimbo nyingi muno cia ciugo itaramenya na tunes itari ndaigua. Riu niho ndamenyire kumbe no nyine, hau niho uini wakwa waumire. Yes. Wow. Wow. Yes. Na thutha ucio wamenya ni uhetwo kiheo kia wini ugikiambiriria guciandika, wakire kurekodi ri? Ni ndarekondire 2016. Na riu tondu ndioi uhoro wa kuina, ndioi mundu ngini direct, ni ndathumbukire muno by the way. Tondu studio ria ndathire ya audio ni ndarutirwo nyimbo, ndathie ngirutirwo video, no he mundu anjirire atiriri, Nyambura nyimbo icio hena undu urauga no itiroka uria kwagiriire. So yabindire njoke ningi studio ngiruta nyimbo ingi o icio ngiciruta ringi. Ndondo ni ndaiguire undu ucio uguo ndirerwo ri no nginya korwo he mundu nona mundu e mugeni utoy undu ndoi mundu ngikunyita guoko, ndoi mundu ngiku direct. But I can say Ngai ni andurire njira ngiona ngigia gacira. Ino ni album yaku ya kaigana? Ni ya keri. Ni ya keri. Ya mbere biu wainite rwimbo ruriku? Nguthera niwe Ngai. Tatuinire gifungo kimwe na chorus.
Ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene, ũgũtũrogocetwo thĩ yothe, hinya wothe nĩ waku we Ngai, wĩkĩrwo na riri ciothe nĩ ciaku. Gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai kĩhoti, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai kĩhoti. Ĩyo nĩyo yarĩ album yaku ya mbere? Yarĩ album ya mbere. Na nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũkoretwo ũgĩcemania namo wĩini-inĩ ũtakoragwo ũkĩ-expect? Kana hena maũndũ ũcemanĩtie namo no ũkĩambĩrĩria ũtungi ndweciragia meho? Rĩu wa mbere ndi-expectaga no thiĩ studio ndutĩrwo rwĩmbo rwage gũkorwo ũrĩa rwagĩrĩire. By the way, nginya video ndarutĩrwo rĩ, ũrĩa wandutĩire rita rĩa mbere rĩ, ndatunga rwĩmbo nĩ rũgima, agashoot video nĩ ng'ima, agacoka akanjĩra kĩbungo anga kĩrĩkũ nĩ kĩraregire kũingĩrana, akeheria. Rĩu nĩ ndarigagwo mũno, rĩu ũũ nĩ atĩa? Nawe nĩ ũkwendaga gĩkorwo ho? No producer nĩ arega gĩkorwo ho? Rĩu nĩ auga gĩtiraingĩra, rĩu ngarigwo. That is one challenge. Two, okay, wambia gũtunga nyĩmbo, nona rĩu nĩ ndakĩina, nĩ ndatunga, nĩ ndarĩha mbia kũrĩa, nĩ ndarĩha challenge ya finances. Tondũ you use finances, nĩ watũmĩra mbia, no rĩu handũ ha gũkorwo igĩkĩambia gũgũcokeria, ningĩ nĩ kũra cirora mũno. It is possible ũtunge nyĩmbo wĩke maũndũ macio na wone ũkĩũrĩrwo ũgĩcokera nyĩmbo icio rĩngĩ. Nĩwona rĩu cia mbere nĩ kũra ciorire. Nĩ hakoragwo na bado gũkorwo ũkĩ-integrate na gũci market nyĩmbo. Bado it's a challenge, but God is good. Koguo rĩu ũngĩthiĩ na mbere na kũina wone nyĩmbo ciaku itiraina, nĩ ũrĩnogio nĩ wũini? Aca. Kezia harĩ ũndũ ũmwe njugaga, tini ndekorire, tini ndatuire nĩ ngũina. Na tini ndebocire kũina, ndakorire no nyine na nĩ nyendete gũthatha. By the way, nona rwĩmbo rũu rwa gũthera, ndathomire Isaiah 6. Isaiah ugaga rĩrĩa ndonire, rĩrĩa Uzia akuire, nĩguo ndonire Ngai, ngĩona makerubi macerafu makĩambararia Ngai, makĩmwĩra gũthera, gũthera nĩwe Ngai. Na rĩrĩa onire ũguo akiuga atĩrĩrĩ, oi, niĩ rĩ ndĩ na gĩko, iromo ciakwa rĩ cina gĩko. Koguo gũthathaia Ngai nĩ gũtũmaga mũndũ realize na akamenya atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩ na gĩko, tondũ gũthathaia Ngai Kezia nĩkuo gũtũmĩte ngoro ũguo ndĩ, nĩkuo kĩo gĩtũmĩte ndũre. Nĩ ndamenyire kwambararia Ngai na gũthathaia Ngai nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũra thĩ, tondũ niĩ ndombirwo nyambararie Ngai na ndĩmũthathaie. So rĩu nĩ menyaga kũina kũgerera ũini na kũgoca Ngai nĩ kũrĩ kuoherwo kwa mehia, tondũ Isaiah erirwo atĩa? Erirwo atĩrĩrĩ, mehia maku nĩ moherwo. Gũthathaia Ngai Kezia no gũkũhingũrĩre mĩrango. Ta rĩu tiga nĩ gũthathaia Ngai, niĩ ndingĩrĩ ndaingĩra kwa media. No gũkũhingũrĩre mĩrango. Gũthathaia Ngai to ũguo wiki na ndĩna testimony nĩ kũhonagia. Tondũ ndanakorwo ndĩ mũrwaru ũndũ mũgongo itangĩhota gũthiĩ thibitarĩ atĩ thondekwo, no nyuire painkillers. Ngĩ worship Ngai, ngĩambararia Ngai na ngĩigua hinya wa Ngai ũkĩgerera mwĩrĩ wakwa. Nĩ ũrĩ waruta nyama freezer Kezia? Ndaiguire mwĩrĩ wakwa wothe ũhana ũguo. No ũndũ wa kwambararia Ngai na ngĩhona permanent. Ũndũ itangĩahonirio nĩ ndagĩtarĩ. So niĩ gũthathaia Ngai I cannot stop. Kana nĩ nyendie nyĩmbo kana njage kwendia, tondũ I know it is a calling in me. Na ti tondũ wa mũndũ, ona no ndungage nyĩmbo ngaina o nĩgetha nyambararie. Na wathiĩ hihi magongona ũgakora ndũnaheo kanya ga kũina, ũndũ ũcio nĩ by the way, rĩmwe mũndũ anetwo ona ũkerwo nĩ ũgoka ũtũinĩre, nĩ ũgatũinĩra gwakinya ndũkĩaga mathaa nĩ mathirire, na no nĩ ũkĩrutire time yaku agĩthiĩ. But I give myself, ndanathikĩrĩria Betty Bae ũrĩa nathire ngĩonaga gwakinya rĩngĩ ona akona ta atekũina. I give myself strength, tondũ anyway wĩ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũgũkua ngoro, but you must be strong. No nginya wĩhe hinya, tondũ ũngĩaga kwĩhe hinya mũthikĩrĩria rĩ, no menye Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ, ena hinya gũkĩra arĩa methĩ rĩ, ũgũkua ngoro. Kezia no menye ũrĩa ũnyumagĩrĩria Kezia, tiga nĩ we gũkorwo wĩ attitude ya ndathiĩ college, ndathiĩ kũmera baba itue mbia mũnyingĩrie college ithome mass media. Kezia ndũngĩrĩ gũkũ,
Koguo nĩ wega kwĩihũragia. Wow, thank you muno makiria na nĩ ngwenda ũrore mwĩroreri. He mwĩroreri wĩ handũ akuĩte ngoro ũngĩ arerirĩria na rĩkorwo tu no ngĩ ũrũme ta ũrĩa wĩna ũrĩa nĩgetha hote gũkinyũkia ikinya ũngĩ nake ararigwo ingĩambĩrĩria ha nĩgetha nginye hau akinyĩte ũngĩ aroiga atĩ ingĩruta kũhinya wa gũtũmaga atĩ nĩ ndĩrahota kũgoca na kũina na gwĩtĩkia Ngai. Nĩ ngwenda ũrore mwĩroreri umwarĩrie ciugo cigana ũna. Okay, mwĩroreri harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra. As a man thinketh, so he is. Ũrĩa we wĩciragia thĩinĩ wa meciria maku, ũguo nĩwe we ũrĩ. Wakorwo ũreciria wĩ failure, ũkũfail kabisa. Warũgama wauga I'm victorious, ngũrũgama, niĩ ndĩ gĩtonga kũna, niĩ ndĩ na hinya, niĩ nĩ ngũhota, nĩ ngũpenya, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ tondũ we ũrĩa ngoro-inĩ yaku ũrĩ, ũrĩa ũreciria, reke ngwĩre Kezia, reke njuge karũgano kanini gakwa. He hĩndĩ ndendire kwambĩrĩria ũndũ. Na ngĩthiĩ ndauga nĩ ngwambĩrĩria ngiuga atĩrĩrĩ, ngũthiĩ njigue ũrĩa ngwĩrwo. Ndathiĩ nĩ nderirwo ũndũ ndonire nĩ mũnene mũno ona ndingĩhota. Na ngiuga ũndũ ũcio ona mbeca icio ndetio rĩ, ona ndiũĩ kũrĩa ngũruta. No ndaumire hau ngiuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo niĩ ndĩrenda gwĩka na nĩ ngwĩka. Koguo ndokĩrire ngĩra Ngai, niĩ hakiri-inĩ ciakwa ũndũ ũyũ nĩguo ngwĩka na nĩguo nyambĩrĩria. Na reke Ngai ũkamũmenyithia ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ we waga kũmenyithia Ngai rĩ, arĩonaga yes wĩna ibata rĩu nĩ arenda gũgwĩkĩra, no tondũ ndũramũmenyithia rĩ, Ngai ageterera ũriuga ũndũ no ndũrauga. Rĩu niĩ ndarũgamire ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩka ũndũ mũna. Na reke ngwĩre within 1 week Kezia, Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we wendaga gwĩka kana ũrĩa ũraigua wĩrirĩire thĩinĩ waku, we nĩwe mũgirĩrĩria. Waga kũgirĩrĩria, you will make it. Thank you. Thank you very much. Ati ũndũ ũrĩa we ũrenda gwĩka na ndũwĩkaga, we nĩwe mũgirĩrĩria. Kiugo kĩega mũno makĩria. Na nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ magĩthire o gũthiĩ, nĩ ngwenda ũkorwo gĩtũinĩra nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo tũtukanirio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Puff. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Kameme. Ũthiĩ na mbere na gũtũinĩra nyĩmbo nyingĩ kwenda gũtũinĩra rwĩmbo rũrĩkũ na rũrĩkũ? Ũira wakwa. Ũira wakwa? Tondũ nĩ ũira wa kũrĩa Ngai ananduta. Na rũngĩ? Na no nyende thiri-inĩ yaku. Ndũkĩgeithia andũ maigana ũna? Nelly Wax, ndingĩriganĩrwo nĩwe. Nake nĩ mũini mwenzangu. My mom and dad nĩ mũrathikĩrĩria kuma Nyĩrĩ na kuma Mũrang'a. Na no nyende kũmĩrĩria cousins ciakwa ciothe ona nĩ ndĩ hamwe tũruzĩte. Kezia nĩ mwanyũmĩrĩria kĩroko tondũ nĩ ngũiguaga ona ndĩraiguaga na rĩkorwo ti rita rĩrĩ ndetwo tondũ nĩ tũruzĩte a cousin of ours na nĩ tũraigua twĩ down but ndamũgeithia na twĩyũmĩrĩrie. Na no nyende kũgeithia mũthuri wakwa na twana twakwa Shiko, Telvin na my husband Nick. God bless you and I salute you. Wow, thank you. Na ũira wakwa na rũrĩkũ rũngĩ? Thiri-inĩ yaku. Thiri-inĩ yaku. Nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo DJ Puff atũtukanĩrie nyĩmbo icio cierĩ. Nĩ njũĩ nĩ wakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Kameme. Nyĩmbo ciaku nĩ tũgũtigwo nacio nĩgetha tũgagĩcithakaga kaingĩ. Ũthiĩ na mbere na kũina nyĩmbo ingĩ nyingĩ na gũtungatĩra Ngai. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Asante. Thank you mũno makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV ũcio auma mũini witũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ akwamba gũtũinĩra na thutha ũcio no ngũgĩcokereria haha nĩgetha ngugĩre ũhoro no mbere ndaya twambe